Mendekithia maria makoretwo kuo makonina kigina kia NGCDF ni mathiete na mbere na gutungio mbukirira ni ambunge matũra-inĩ. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe akiuga atĩ nĩ kaba gũtabanio kura ya maoni bũrũri-inĩ kũngĩkinya kigina gĩkĩ nĩ gĩkonino. Simon Kĩng'ara mũmbunge wa Rũirũ akiuga atĩ kigina gĩkĩ nĩ kĩhotete gũkorwo gĩkinyanĩirie mogarũrũku maingĩ makĩria gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Rũirũ, akiuga atĩ rĩrĩ no rĩkorwo rĩrĩ ikinya rĩa gũcoka na thutha kĩngĩeherio. Kwĩna andũ mena ũhoro wa kũhũra kigina gĩa CDF na ithuĩ tũrokire tũroria aikari a gũkũ na matũra mothe bũrũri mũgima, tũreka public participation, tũroria mũrona atĩa ũhoro wĩgiĩ CDF. Andũ othe gũtarĩ mũndũ ona ũmwe wakararirie makiuga CDF ĩikare tondũ nĩ mamĩonaga mwatũ kũnegena mũnegena na kũu nĩ ithuĩ andũ a Kĩambu nĩguo tũrau gĩkinyanĩirie mogarũrũku maingĩ makĩria gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Rũirũ, akiuga atĩ rĩrĩ no rĩkorwo rĩrĩ ikinya rĩa gũcoka na thutha kĩngĩeherio. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte megũthiĩ na mbere na kũbinga mendekithia maya amu umithio wa kĩgĩna gĩkĩ ti wa kũringwo itherũ. Aikari a Gatũndũ ya mũhuro onao makiuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo na itemi inene makĩria nginyagia gũcenjia ũthiũ wa gĩthomo na tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ. Wa mbunge ya bũrũri hena ũndũ umĩte wa kwenda kũgeria kũhũra mbeca iria ciheanagwo cia gũteithia matũra nĩcio NGCDF na andũ magathiĩ igoti-inĩ na maũndũ makaingĩra no ngĩtuĩria mũno andũ arĩa othe mathiĩte igoti-inĩ hatirĩ mũndũ wĩna mwana macinani. Andũ acio aingĩ mathomithagĩria ciana ciao private na ona angĩ matirĩ na ciana menacio, ũguo nĩ gũthũkĩria marathũkĩria andũ arĩa mena ũnyihu. Na niĩ nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa CDF ũrĩa NGCDF ũrĩa ndĩũĩ. Wa mbere NGCDF ti mbeca cia mũmbunge, hatirĩ handũ mũmbunge ahutanagia na mbeca cia NGCDF. Ũrĩa gwĩkaga mbeca icio kana kĩgĩna kĩu kĩramatagwo nĩ andũ a matũra arĩa macagũranaga o enyewe nĩgetha maige mathĩna marĩa meko matũra-inĩ mao. Na kĩgĩna kĩu kĩna bata mũno, nĩkĩo kĩratũrĩhĩra ciana citũ basarĩ, nĩkĩo kĩraka mathukuru, nĩkĩo kĩreka maũndũ marĩa mangĩ mothe, gwakĩra post cia borithi nokĩo kĩrahũthũka. Koguo kĩngĩhĩtia gĩtinio ithuĩ tũrĩ aikari a Gatũndũ nĩ tũkũhinyĩrĩrĩka mũno mwena wa mathukuru na mwena wa gwaka ma post. Mbeca icio nĩcio ciratũma tũteithio thĩinĩ wa kĩgĩna gĩkĩ gĩtikaninwo tondũ nĩ gĩtũgunaga ithuĩ tũrĩ aciari na ciana citũ ikahota gũthiĩ na mbere. Upande maua yake mtu wake, kila mtu mpange hapo mlime. Ifoto Inooro TV kuma Kĩamwangi Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi.